moinera wekobo. Cheza kidogo. Tirio que koria kyoria se watu wa korani oge arorokia tirio que koria kyoria
Werani magero lyo kwenda Ngai mũrathimi ndathimoreke Cheza kidogo. Werani magero lyo kwenda na ndũngĩũrio kĩũria. Irathimo ciaku itirekeano gĩkeno ihana ta irĩma itienyenyekaga na tondũ ndĩ mwana waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩndakũhoya ũndathime o rĩngĩ irathimo ciaku itirekeano gĩkeno ihana ta irĩma itienyenyekaga na tondũ ndĩ mwana waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩndakũhoya ũndathime o rĩngĩ rathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkendererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra rĩo kwenda Ngai mũrathimi ndathima rĩngĩ ciĩranĩro cia Ngai ndĩnameni ciĩranĩro cia Ngai Cheza kidogo. Ndoatago Ngai wene mũhiki wa irekanĩro. Ũkĩruta Isiraeli Misri na ndoatwo we Ngai ũtahotagwo hĩndĩ ĩyo na hĩndĩ. Ũkĩruta Isiraeli Misri na ndoatwo we Ngai ũtahotagwo hĩndĩ ĩyo na hĩndĩ. Wewe Ngai alishatirwa nemo dunia wale wadigwae
Mwire muthuri wethire Oindare kendo angemuheire ahota kuriha thirĩ wake tondũ ciana ciake itiarĩ wĩra na mũthuriwe nake nĩakuĩte. Elisha Mũtumia akĩrĩrĩra Elisha nake Elisha agĩĩta Mwathani Jehova akĩmũrĩrĩra. Elisha Mũtumia akĩrĩrĩra Elisha nake Elisha agĩĩta Mwathani Jehova akĩmũrĩrĩra. Elisha Mũtumia akĩrĩrĩra Elisha nake Elisha agĩĩta Mwathani Jehova akĩmũrĩrĩra. Elisha agĩĩta Mwathani Jehova akĩmũrĩrĩra. Elisha mũtumia akĩrĩrĩra Elisha nake Elisha agĩĩta Mwathani Jehova akĩmũrĩrĩra. Wow. Hey. Yeah. Wow. Wow. Ucio nĩ kanitha wa priesthood kũrĩa mwena wa Ruiru ũrĩa ũtongoragio nĩ our Reverend Mary Lincoln ũrĩa twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ egũkorwo agĩtũnengereria kiugo mainaga ũguo mũthenya wa Sunday wagĩkinyia kanitha-inĩ ucio gakĩigua ũrĩa maũndũ makoragwo mahana na timu ĩyo toyo twĩnayo twĩna ĩngĩ rĩu kamũiria Mary Lincoln aingĩrĩte ningĩ nĩ gũkũnengereria timu ĩngĩ ya nyĩmbo cia kĩgoco na ĩtũnengererie nyĩmbo 2 3 4 nake Mary ndĩramwona hana ũtũma yaranywa na ndimũ agĩthimagĩrwo ũguo akĩona ũrĩa mũroka tondũ ndĩramwona mũkĩte kinya harĩa online no gũka mũroka message no gũtũma mũratũma no gwĩtana mũretana nĩgetha tũingĩre kiugo-inĩ nginya harĩa thaa 7 tondũ ngwĩraga gũkũ no kuo ũngĩona mwago ũyũ wa kũgoca Ngai thĩinĩ wa Kameme TV thĩinĩ wa station ciothe ngwĩraga TV ciothe ona thaa icio ũngĩhingũrĩra gũtirĩ kũndũ kũngĩ gĩkora mwagoto wa kũgoca Ngai o tiga haha kwambararia Ngai na kũmũnengereria ũgoci acio angĩ no mĩnyonyo na maũndũ matiganĩte maragĩka mũndũ gwĩtwo Jose Rockstar wakĩja uko tune sana na nĩwageithia andũ acio na njĩra nene mũno Maish asante sana ucio nĩ nyina wa Lois Mwangi asante sana thank you nĩ gũkorwo wĩ mitambo-inĩ mũndũ gwĩtwo Peter Praise wakĩja hiyo nyumba imebarikiwa sana thank you very much mũndũ gwĩtwo Jerry Igamba Steve wakĩja leo kumewaka moto Martin wa Janet thank you mũndũ gwĩtwo Pastor Paul wa Free Area wakĩja leo kumewaka moto sana tuendelee hivyo Martin thank you mũndũ gwĩtwo Samuel wa 3 wakĩjira mwena wa Kiboroiro no Kameme kumbe andũ acio mainaga wega ũguo ni ndũkage Sunday ukaigua mwago wa kũgoca Ngai nĩngonete presenter twendete mũno gwa Kameme TV na tukamũtĩa nĩguo tũrathima mũno Sunday gũkũ gwa Kameme mũthenya wa Sunday wakĩũria kana ũkoria kana mũini mũtangathi etagwo Wahu nĩ Wahu wa Kareithi kana Wahu Kareithi etagwo Wahu wa Kareithi ndĩramwona mũno mitambo-inĩ na gakĩnjira kũrĩa mwena wa Mathira na gakĩnjira maraturĩra hamwe na mamu wao geithie mwanyu mũndũ gwĩtwo Wahu na tũkwendete mũno nĩ tondũ wa tabarĩra ĩyo tũrehagĩra mũkũ mũthenya wa Sunday nĩ tũrathimaga mũno andũ arĩa matathiaga kanitha na angĩ maimire tene ta Catholic na arĩa mathiaga service ya tene mũno mũndũ gwĩtwo Wahu wa Kareithi nĩ atũrathimaga mũndũ gwĩtwo mũciri wa kuma kũrĩa Dubai aranjĩra tũrĩ mwena wa Dubai Martin wa Janet atĩ tũrathimĩte gũtũrathima thengi mũndũ gwĩtwo mũciri wa Dubai mũndũ gwĩtwo Joy asante sana Ngai amũrathime mũndũ gwĩtwo Bishop Manase wakĩnjira we umebarikiwa sana na ndũrathengera nginya kĩgoco kĩrĩke mũndũ gwĩtwo Christine thank you very much John wa Gĩthomo Bishop Samuel wa kuma kũrĩa Saba aranjĩra Martin wa Janet aĩko gũthiĩ ũguo tũtireherera mũndũ gwĩtwo Mũtume Peter wa Gatanga wakĩnja uko tune sana na thengi mũno Mũtume wa Gatanga nĩ tondũ wa gũkorwo ũrĩ ũmwe ũnyitagĩra tabarĩra no gatwenda mũno no gakĩnjira ndirikanie andũ othe bũrũri wothe mũgima andũ na kũrinũ tũgatũngana kũrĩa Ruiru Stadium mweri 13
mweri 13 ni tugakorwo na muthenya munene muno wa kugoca Ngai, kuhoera kaunti ya Kiambu, kuhoera mawira maitu business, na oho ni tukaruguria rwimbo rwakwa nie Martin wa Janet, nyimbo cigakoci ithatu tukaruguria rwimbo rwa mbere, rwa keri, rwa gatatu cinyitanite hamwe, ciretwo 3 in 1, cinyitanite hamwe ugoka wionere haria Ruiru Stadium. Tugakorwo Kameme TV, Kameme FM na ahuri biashara, amemerekia Kameme na aini matiganite ona bururi wothe wa Kenya mwena na mwena magakorwo kuria wetagwo Ruiru Stadium, mauga kunyitirira Martin wa Janet na tafarira ino ya kigoco gya Kameme igakorwo kimemerekio imwe kwa imwe kuma haria Ruiru Stadium. Wow, ndira kuruga itha na itanaruga itha muhotani wa mbere eho nigetha confirm besha gatucokererie nake twarikia gucoka. Haya, tukuhinyaga star 671 hash. Aha, negereria mundu gutwa Daudi thegio, negereria muhotani utio star 671 hash. Muhotani wa mbere ni wocio woka mitambo-ini confirm niga turuge itha mundu gutwa Irene wa Irimu Mucoki, ucio no muhotani wito ciringi ngiri cigana we box namba 5 eke 29 wewe Daudi twi hamwe raini-ini sawa, tugucokereria na muhotani tumenye amukira mbeca cigana. Muheshimu Ngaruya Junior kohana twaje weteire miriri koni muno wigwe kigukiria egukwareria kuria Subukia, turaiga ati incoming MP ni mundu gutwo Ngaruya Junior. Asante sana ndu wako mitambo-ini. Twaba tuthie break tucokererie na mwago tuba tuigwe Reverend Mary Lincoln, Kameme TV muthegi wa ruriri ndukage guthenga tuthie. Kila tunapopitia majaribio maishani, sio kutuonyesha udhaifu wetu, bali ni kutusaidia kugundua uwezo wetu. Basi tuzilaki changamoto za maisha, kwani zinatunua na kututayarisha kwa siku za usoni. Kupata uwezo wetu kama sikiza tune yako, dial star 811 star 615 hash. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward the legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better.
wiharirie kugĩa na ihinda rĩa kũrikĩra kĩgoco na kiugo kĩmũrutio kanitha-inĩ wa Pros UK International Ministry. Mũtabania mũnene nĩ Pastor E.L. Plotters. Nyitanĩra na ithuĩ Jumamothi ĩno tarĩki 22 kwambĩrĩria thaa 7 nginyagia thaa 8 cia mĩaraho mĩtambo-inĩ ya Kameme TV. Wĩrorere ũrathimwo. Kameme FM na Kameme TV mweri 22 August turagwetera Murima by the Lakeside Tunes Festival Korea Kiambu Valley Gardens. Murima by the Lakeside Tunes Festival ekaringithio ne Prince Inda, Tony Young, Waithakawa Jane, Tony Nyadundo, Washkawa Bushedo, Kamoko, DJ Ricky Wayne, DJ Minor Runner Safi, Nagiege Mami wadiarire. Give me a timmy, we don't know me no. MCs GK Sirikal, Moas Lee, Chris Kirubi Jr., Erica Mondi, Uratigitiko Hitokira, star 826 star 45 hash, Alibad 1500, regular 2500, group of 5 7000, VIP 10,000, powered by Media Max Waves. Oya, ona nani, from Kingston, Jamaica to the plus 254 ndio Kanairo tuna happen bana, from Lovers Rock, Rabadab, dance na maridims, tunagonga, tunanyorosha, usicheze mbali bana mtu wangu, vibes can't stop, can. In my living room I'm growing a jungle, cause it's cold out and winter is coming. Big tunes, big energy, conscious tunes, alafu hapo ndani ya mix of course, messages kibao, sio conscious messages, sema reggae report of course hapo ndani, plus also where it's happening, uradi za weekend au sio.